Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Eddy nĩ arekereria mbica na ndũmĩrĩri kũrĩa atũma macambĩki ake mamũrie kana nĩ acokereirie bũrũri-inĩ. Eddy akoretwo vacation USA kũrĩa akoretwo agĩtuonia mbica makĩrĩ na mũrata wake Bûrûriinî na makoretwo magĩkũngũĩra days very special ta birthday cia ciana ciake na nginyagia birthday yake hamwe na mũrata ũyũ wake ũgwĩtwo Bûrûriinî. Eddy ekĩra mbica ĩno na akorwo akĩandĩka na kuga arĩ thĩka gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa auga arakenerera mũtũrĩre wake na andũ arĩa magĩkoragwo magĩtũma a smile na andũ hakuhĩ nake, akiuga life is good when you spend it with people who make you happy. Feel good Saturday, nothing but prayers. Na akorwo agĩtag that photo akiuga atĩ sight ni thika. On the other end kũrĩa USA mũrata wake ũgwĩtwo Bûrûriinî auga nĩwe ũrabĩbĩcit kana karĩa kanini ka Eddy gegwĩtwo nĩ caption ĩyo ya Bûrûriinî nĩ agĩtũma macambĩki makorwo magĩtukanĩrwo even more kana Eddy acokire bũrũri-inĩ na atiga ciana kũrĩa USA, na macambĩki nĩ maingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia comment section makĩgeria kũria Eddy kana agĩcokire gũkũ bũrũri-inĩ na ndanakiuga nĩguo akorwo akĩamũkĩrwo na njĩra nene na gĩtũmi gĩa gũkorwo agĩtiga ciana kũrĩa USA na gũcoka bũrũri-inĩ. Na Eddy ndanakorwo akiuga anything, she was just laughing, sending back laugh emoji. Macambĩki matinatigana na Eddy na nĩ mathiĩ na mbere na kũmũtindĩka na ciũria makĩmwĩra okorwo nĩ mbica hau kabere agĩrĩire kũmĩandĩka TBT, angĩ makĩmwĩra ndagakorwo na ihenya rĩa gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo Eddy thutha wa gwĩkĩra mbica ĩno na gũtaga akiuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ kũrĩa Thika, ndanakorwo agĩcokia ciũria cia macambĩki na gũconfirm kana hihi nĩma acokire bũrũri-inĩ na atiga ciana kũrĩa USA. Nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na gũkũnengereria. Make sure no turn on your notification na subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video wakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.